rwa kia rutara rwitagwo turo muritu na nĩ rwĩmbo rwa beat challenge na ndenda gũkuonia ũrĩa rũthakĩtwo na rũthakĩirwo key ya E, A, E alafu B. Kukuonia both solo na rhythm. Rhythm E again position neno A na B. Rhythm wĩthakĩtwo gĩthemba kĩu. Rũthakĩtwo gĩthemba kĩu na hatirĩ handũ rũracenjia. Rĩu kĩrĩa rhythm ĩyo nĩyo yoi E ta maita merĩ. Ũguo alafu rĩu nĩguo ũgathiĩ A na B. Ĩyo nĩ rhythm. So nĩguo ũhote gũthaka solo ĩ no nginya ũhore nĩkũraihie kazi ũmenye mũnyitĩre ũngĩ wa key ya E. Angĩkorwo ĩyo nĩ twanyita, ĩyo nĩ ũguo, wanyita ũguo, he design ĩno nĩ E, ĩno ya kũnyita ũguo, nĩ ĩkoragwo ya beat challenge, but ĩno nĩyo ĩhũthĩkĩte gũthaka rĩu solo ya rwĩmbo rũrũ. E, ũgathiĩ B, ũgathiĩ A, sorry, ĩno nĩ A, B nĩ ĩno. Position ĩngĩ ya E nĩ ĩno, ĩno pia nĩ ĩhũthĩkĩte he solo. Ndingĩhota gũkuonia solo rĩu yothe rĩ atĩ string gwa string rĩ, kĩrĩa ngũkuonia nĩ ũrĩa chord icio ihũthĩkĩte. Ĩyo nĩ E. Ĩno nĩ position ĩngĩ ya A. Ĩno nĩ A na ĩno nĩ B. Position ĩngĩ ya B ĩno. Koguo solo ĩthakĩtwo na ĩno E ĩgathakwo na A no, hena A no na B ĩno. So rĩu watua kũmĩthaka rĩ, handũ ha kũnyita ũguo rĩ, thakaga nĩ ũrathaka 5 na 2 rĩ, no ũnyite haha. Yo nĩ ũndũ ũmwe. Handũ ha kũnyita gĩthemba kĩu kanyita ta C, alafu ugathaka string 2 5 na 2, alafu ugathiĩ unaona ũguo, handũ ha gũthaka ugathaka ũgoka A. Slide rĩu tũroka B, uga slide kuma haha kana ũgathaka ĩyo nĩyo ĩthakĩtwo rwĩmbo-inĩ, no improvise. No ĩrĩa ĩthakĩtwo rwĩmbo-inĩ nĩ
So twambia atiriri handu ha guthaka uguo ugatha ukanyita C ha fifth fret ugathie A usiria ni urona ugoka ino ugathaka 5-2 ugathaka 3 turaingira mbere ugacoka haha riu part ya keri na mwisho ri no uguo ugaslide rama ya kerai sorry yothe ndathakira handu hamwe ugathirira hau so solo irathakwo githemba kiu kuma ii ukanyita uguo ugathie ugoka ino ugaslide ndio toroka kuingira B ugasokera ringi uguo ndathaka oneno nayo nego slide ikio igua sound different but ni kuslide tu yo ni shortcut ile thakitwo rwimbo-inĩ ni position yege ai kindu kiria ngwenda gumenye ni ati rwiki ya E rhythm ithakirwo haha E ino E A E alafu B but ndiracoka E iroka E A alafu B solo ri igakorwo na E position ino ya ino niyo style ru ngwenda kuonia at least venye hiyo progression ya chord minyitire ya E igakorwo na E gathaka ino ni ingi ino ni B ino nayo ni E ingi riu ndenda tu recap rwimbo ruu twambie riu na solo tondu kiambagia na solo tuthake lead ya rwimbo ruu arafu riu tuingire turikie na rhythm tukirikagia rwimbo rwi ruothe so
so key nĩ E, E, B kana B ĩno. Position ĩngĩ ya E nĩ ĩyo E, A, B. Ĩyo nĩ A, ĩyo nayo nĩ B. Gwĩciria tutorial nĩ gũgũteithia. Yes, thank you na endelea kusubscribe.